nguga wega na kuvuthira kĩwanja gĩkĩ wega. Nĩ arĩmi kuma matũũra-inĩ ma Thaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makoretwo magĩthomithio ciĩgiĩ ũhandi na ũrugi wa irio cia ũndũire nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire. Ũguo nĩ ngũririkana kũbingo mwarĩ waba. Kũringana na mũharĩria wa mathomo maya Patricia Wanjiru, mĩciĩ mĩingĩ ĩkoretwo na arwaru a mĩrimũ ya kansa ĩracũngĩrĩrio nĩ kũrĩa irio itagĩrĩire. Na marathire mĩeri 3 makĩthoma ũboro wa tĩri nigetha mabote gucokia irio citũ cia ũgĩkũyũ mũgũnda, tondũ irio citũ cia ũgĩkũyũ ina binya wa kũrigĩrĩria mĩrimũ na kũboria mĩrimũ. Gũkũ Mount Kenya nĩtũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ mũno na mũno kansa. Wanjiru augĩte mathĩna ma nda, thakame hamwe na cukari ikoretwo ikĩrehwo nĩ irio iria irĩ na ndawa na gũthũkia mĩĩrĩ yao. Andũ Mount Kenya nĩ maumire kũiria irio ciao iria na kĩthũngũ tugaga ikoragwo na low glycemic index, kana na gĩkũyũ tũkuga atĩ irio icio wacieria nigetha ithĩo ingĩre mwĩrĩ nĩ cioyaga mabinda manene. No irio iria agĩkũyũ ndagĩka ĩno maraya gũkũ Mount Kenya nĩ irio iria ithĩagwo na ibenya, ikĩingĩra na ibenya mĩĩrĩ-inĩ, ikathiĩ ikathũkia kĩndũ twĩtaga insulin receptors, nayo ĩyo ĩkarete mũrimũ wa cukari. Na nĩguo kũrana thĩna ũyũ, Wanjiru akĩambĩrĩria kũrehe hamwe arĩmi matũũra-inĩ maya kũmahe mathomo ma gũcokeria ũhandi-inĩ wa irio cia tene na irahandwo matekũhũthĩra bataraitha kana ndawa. Nĩ ndonire kũwega nyambĩrĩrie na arĩmi, tondũ arĩmi nĩmo matũrĩmagĩra irio na nĩmo marĩmagĩra iria nyingĩ mũno ithoko. Na to ũguo, arĩmi aya onamo mena mathĩna ma mĩrimũ, tondũ nĩmo wona gwoka ũboro wa ndawa cia kũbubĩra, ndawa nĩmo mabubagĩra. Kwoguo makagucia ndawa ĩyo na ndawa ĩyo ĩkathiĩ ĩkamathũkia, na ndawa ĩyo bado ĩkathiĩ ĩkathũkia tĩri, na fertilizer nacio ikathiĩ igathũkia tĩri, nĩgetha tĩri ũgakorwo atĩ ũna acid. Arĩmi arĩa makoretwo mũbango-inĩ ũyũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo mĩĩrĩ-inĩ yao matũũragia ndawa mĩhuko-inĩ yao. Gĩcokia mũgũnda nĩ indo icio nĩ ndete na ngĩigua nĩ irandeithia mwĩrĩ, tondũ nĩ na thĩna wa magũrũ na ndigua nĩ na thĩna ũcio mũingĩ, although nĩ ibinda-inĩ iria tũrĩte. Ngacoka ngamenya kũbanda ndũma ya gĩkũyũ, kũbanda mwanga, ngabanda ona mona gĩkwa, ona ngamenya kũruga irio cia ũgĩkũyũ, kagĩtakwe, mũthũrwa, ona gũkio ũcũrũ wa mũkio wa ũgĩkũyũ nĩ iriga ũguo, ngamenya na indo icio ciothe ngarĩa na ngigua mwĩrĩ wakwa wĩ mwega. No kuma mahĩmbĩrio cia ũndũire, maũndũ nĩ macenjetie, magacokwo nĩ hinya mĩĩrĩ-inĩ yao na kũmenya irio mĩthemba ĩrĩa mataroĩ. Rĩu tũkĩrwo twĩke different. Na mabinda marĩa twambie kũbanda nyeni icio, nĩ twambie kũbanda nyeni icio, tũkarĩa terere ũcio, tũkarĩa terere ũcio, mabakĩ ũbĩbia. Nyitani bakwa ndiarĩaga nyeni icio, tondũ ndetigĩte ũboro wa acid, mũno ningona acid. No mabinda marĩa ngoretwo ngĩrĩa nyeni icio, ngabota kũnyua ũcũrũ ũcio wa ũgĩkũyũ wa gũkia, ni bakwa maĩra maingĩ rĩu ndarutagĩrwo, tondũ acid ni ndiratũra ngomakinya thibitarĩ nĩ ũndũ wa acid. Akorwo nĩ ngũrĩa irio ina mboco, no nginya ndingĩragũraga ndawa. Na rĩu ndĩrarĩa kinya mboco, ngarĩa ona kinya nyeni icio cia mabakĩ na kanyũria, na ndĩrarĩa gaikandetera thĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.